Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩrũgũya municipality kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo aciari na arutwo mekinyĩtie gũkũngũĩra maumirira mega ma kĩgeranio gĩa KJSEA. Ciana nĩ anxious kumenya kũrĩa igwĩtwo mathuku marĩ preso network different career path mahote kwĩkĩrĩrwo cukuru iria maracagũrĩte na kũringana na performance ĩrĩa menayo. Arutani munene gũkũ aikĩtie rĩtana kũrĩ ministry ya gĩthomo gũkorwo na waragania harĩ mĩhang'o ya kuoya arutwo aya mathukuru-inĩ ma senior secondary. Ona mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega mũno thĩinĩ wa Kenya omĩte thĩinĩ wa thukuru wa KJSEA municipality boarding school in Kirinyaga. Koguo twacokeria Ngai ngatho, twacokeria aciari tu ngatho to support na arutwo na arutani ni kuruta wĩra na kĩo. Some challenges but we've made it. So my expectations the future is to continue the same path and eventually achieve the goals I have in my life. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sky Limit mwena wa Kutus gĩkeno no ta gĩkĩ arutani magĩkũngũĩra maumirira ma kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa nĩkĩo kĩa mbere gũtabanio. And out of 57, 52 nĩ exceeded the expectation in all the running areas. Mũrutani munene thukuru-inĩ ũyũ Lucy Munyi augĩte ona thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩramagũmĩire kuona kĩgeranio gĩkĩ nĩkĩo kĩa mbere nĩ mahotete gũtongoria kaunti-inĩ ĩno na mwaka ũkĩte marĩ na mwĩhoko wa gwĩka wega makĩria. Nĩ tũratanyĩte gũkorwo tũgĩka wega tondũ nĩ tũrarutĩte wĩra mwega na ciana citũ na arutani mararutĩte wĩra mwega na nĩ tũkenete mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũtũ-support. Na kuo mwena wa Naikuru thukuru-inĩ wa Roots Academy kũrarĩ na ndũ hiũ nene kuona arutwo nĩ marekĩte wega kĩgeranio-inĩ. Collins Okech mũrutani munene thukuru-inĩ ũyũ agĩtũgĩria maumirira ma arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩa grade 9. Mtoto wangu ni Lamsi Kanari. I'm so happy. Yeah, I'm proud of him. Yeah. Surely ni mzuri kwa sababu everybody is on board. Hakuna mtu anawashwa nje. And it is giving us maono mapya ya maendeleo. 7.7, an average of 7.7, and I'm so happy. All thanks goes first to God. Gũkũ Nairobi kũrarĩ na ndũ hiũ na gĩkeno thukuru-inĩ wa Kasarani Group of Schools thutha wa arutwo kwamũkĩra maumirira mega ma kĩgeranio gĩkĩ. Mũrũgamĩrĩri munene wa thukuru ũyũ Irene Kamau na mũrutani munene Stephen Okuta makiuga makĩria ma arutwo 30 a thukuru ũyũ nĩ mekuona mweke wa kũingĩra thukuru cia gĩbũrũri. Tũkenda gũcokeria aciari aitũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka magatũhe ciana ciao makehoka atĩ no tũhote kũmahe maumirira mega na kũmaharĩrĩria ciana ciao cikahota kuoya positions citigaine thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. We are taking over 30 to National School 1, that is C1, the traditional national schools. Ngĩribotera Kameme TV Getwo wa Mbui wa Njũgũna.